Gũkũ na gũtirĩ mũndũ kũhinge no mũciĩ ũyũ kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ. Nyone ĩyo ya thĩ rĩ kũhinge ona kuburi ĩyo ya thĩ nĩ hinge no kũndũ ti kũngĩ nĩ gũkũ. No atĩrĩrĩ makiuma gũkũ kaĩ mangĩkorwo makĩmenya nĩ tũgũkaga marikana ona nginya gwake twathiĩ ndauma kuo. Rĩu nĩ ndanjia gwĩciria nĩ tũrathiĩ na mũndũ wĩna mũthako wa igũrũ na no nginyagia tũtware mũthako witũ naguo level ya igũrũ. Tondũ mũndũ nĩ arathaka na hakiri citũ mũno. Tondũ rĩu rĩ harĩa nginya nĩ haronania rĩrĩ matinauma tene. Harĩa nĩ haronania hauma na gakombe. Matiumire tene mauma gũkũ no rĩngĩ marĩkia kũnyua juice. Ciro ũyũ gũtwerekeria kũ? Nyambe yes, hello. Kwana atĩa? Okay. Na ithuĩ no tũthiĩte wega. Ngwendaga atĩrĩrĩ namba ĩrĩa tũratrack rĩ kanamba kau. Yes. Kagure. Yes. Kau. Teka atĩrĩrĩ he handũ twakinya nĩ ngwendaga ũtũrorere ũtũtrackĩre location. Yes. Atĩ nĩ horie yahorio ta tũrore atĩ ndagĩka 20 thiru. Okay, sawa nĩ ngũkwarĩria. Nĩ ngũkwarĩria. Sawa. Thank you. Nĩ waigua gwatuĩka atĩa? Ũrĩa ndakwĩra ĩhoririo ta ndagĩka 20 thiru. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ kũrĩa nĩ tũmwagire gũkũ ndarĩ kũ. No akorwo hihi ecirĩtie kũ fly out of the country. Tondũ no doubt no mũhaka akorwo nĩ arabanga kuma nja ya bũrũri. Kũringana na ndona rĩ rĩu rĩ nĩ tũrabatara ũteithio wa naihenya kuma section ĩyo ĩngĩ itũ. Ni ndarora wega rĩ tũrabatara nginya mbica citũmwo mĩhaka-inĩ yothe, airports na border point ciothe cia Kenya. Tondũ kwĩna ũhotekeku mũndũ no agerie gwĩka atĩa kũra nja wa bũrũri. Na nĩ ũramenya kesi ĩno ti hũthũ tondũ wa rĩrĩ Minister wa Internal Security afuatĩte kesi ĩno piu. Ũguo haha nĩ harĩa tũngĩthaka ũru nĩ tũgũita mũtu. Ũguo rĩ
timu itu nĩ nene. Njaririe. Hello. Teka atiriri. Twaririkana kesi iria turarumagirira. Cirari igiri. Ona iyo ya mbere. Ona iyo. Turamenya uria ina andu aingi mamiroreire mamikũrĩire maitho. Tondu suspect ucio ni aroneka ta ena ũgĩrĩ. Twara turia kungetie ri. Okay, noguo. Negotiation mwathe. No mara understand what that. Nigetha riri. Mwirire we maundu mana ugia to make sure that nothing happens. Yes. No one. Tondu actually no hairo rugano. You are innocent. Lu wira kana ku prove you are innocent. Sasa na wenda thimu ishi kwanza. This mutika wezi tumezima mutika wezi sasa tondu right now na noko ni mara hudira ki tracking na thimu ishi kogo mutika itikia anything. The other thing hakuna kutoka hapa ati kuthi huko. Unasikia wewe weki atiriri bica ciake ciothe citumwo police station ciothe, airport na mihaka-ini yothe. Tondu ndeciria onake ri no akorwo agiciria kuma nja wa bururi. Oh yes. Ungika uguo no tukene muno. Yeah. Oh, okay. Ugutumana in 3 minutes time cikorwo bururi wothe. Okay. Thank you very much. Sasa ni kutia siria atiriri tondu ni njui kwina rumu ri ithu tukoya rumu imwe tuikare ku igetha in case of mundu angiko tuyona ringi na ringi mundu no kia kihituka uguo na turi nitukoya rumu imwe ko ithu tuko turi guku ingini guku inyumo guku we wikare we uyapi twi guku sasa wewe ona ndathi to ndirenda guikaraga mundu digekera attraction we ndathi ri no make sure that no kana murie wita kana kule na rumu one mwako ni kule rumu just move to the yes na muhige. Thanks so much. It's okay. Thanks so much. Tina shurushia. It's okay. Sasa hakuna shida. Mwelekee joke. Alafu hiyo maneno ingine mtikenge mwana nini. Okay. Thanks so much. He's a good person. Tuhoro wa mushi. Haya, mami. Haya. Kagure. Kare nywe nani gudwite ndimwethete. Oi. Kona atia? Shosho. Shosho. Ndikwega muno gacocho kanini. Atiriri Kagure. Nani gudwite ndimwethete ri kai mwathire ku. Chukua kaisi tu. Ni nani? Ni ndirenda ndeto nyingi. Niki thikiriria. Uti uhoro wa kunjuria niki. Ni we thina wakwa kuri uri.
Na nginyona ndina mathina macio mothe ndingiuka muci. Ndukandirikanie. Ndukandirikanie mami. Kagure handu oture ururaga ri. Tikaba uke muci. Thikiriria. Guti mundu guku. Nyamaza. Atiriri. Gutiri undu utoi mami. Niwe ndingiuka kuu ni undu wa baba. Na ndakwirire ndeto icio. Ukinjira ukiuga ati ndi maraya. Ndageria gukwira ati baba ni aripaga. Ndwendire kunyita na ndwendire kunyita. Riu ndakenda gukwira atiriri. Muci ucio waku ndioka. Ni mureke thi okarima KAGURE. Na ndaguthaitha. Ndukauge ni wanyona. Wauga nie ni wanyona. Umenye ucio niguo mwico wakwa nawe. Aca tiga kugo. Tia kunjira uhoro wa kuuga mami. Kagure niwe ni ngwendete. Kinyia uhoro wa kunyenda. Riganiro ni maria mahindukire. Ndienda gukwira atiriri mami. As I speak now, ni ndiri aciari. Aca ni uri. Mami rira ndakubataire biu. Waturaga unitesaga. Ni o relationship yakwa nawe ni uri kogo ni tiga tindo kihana ta ureka ni ona tiga kunjera. Reke ni thie okarima KAGURE. Aca tiga kugo. Ni ndaguthaitha ni tiga uhoro wa kunjira ni tiga uhoro wa kuthikira kieha kiu nikio wende. Ni mangio na thina wa ngoro ujirite uguo. Tathikiriria. Angikorwo nginya kuri anduire. Utuire uwe kuri anduire na dukoragwo no horo ukaga riria wenda kana uri utekwenda kana whatever ri. Mami, nginya ona riu muthuri wakwa kwite uguo. Ngai wakwa na Ngai witu. Na waja Ngai ni egutumenyerera. Riu uguo njikarite ta mundu urora ta mukora tondu riu kuratuika ni njuragite baba. Guku njukite kwihitha. Ndaguthaitha atiri mami. Ukirothi. Na ndaguthaitha mami. Ndaguthaitha. Uri ukithaitho ni mundu. Wera baba ati ni wanyona. Umenye ucio niguo mwico wa gukanyona. Ucio niguo mwico wa gwikate. Wa gukanyona. Karai wega. Ni ngoro yakwa ni mwendete no ati. Ti mucingiuka, ti kuingika atia. Na angikorwo wita muciari niwe ndi mwana waku ri. Na ndungindwirira hari baba ri. Ni ti uri maitwana. Kwa niwe thogu ria korwo kana. Tiga uhoro wa gukoro. Ni ona ni ndiaragia ni ngiraga ki. Ona wa gukoro na ndarekaga njari. Ndakuria atiriri ona angikorwo ndwaragia ri. Na mamami wira wa ma. Ndakwirire baba ni andipaga. Na ma ukinuma. Na nginya muthi uyu. Mami, ikatiriri. Thank you tina wega. Na ndaguthaitha tu. No ndakuhoya kiririria. Macio mothe ni mathira na njo ni tukuonana. Ningugwetha. Na nigukuona ni ugucoka muci. Uge na ihinda riega. Sasa nataka ni tuende tutafute karumu tukae hapo, at least ndio tukue safe.
Unaona huku mtu anaweza kuja nini? Naelewa. Nimechoka. Ile bana ni thigari. Ona muthigari hapa. Kai. Ninaona kama anaona huku. Naona kama wanaangalia na huku. Asha. Sasa ndio kile maletha kana lingi no makoro mgitwetha ndio ni staki kuona ile kuwa ya polisi mahali. Kai sasa tutafanya. Kai. Hivi nikionguga atiriri tutafute karumu tukae. Kwa sababu Tutiwe. TV mali na huku akaza Bado tumekaa sana wako pale. Nije ta Kamau? Bwana Kamau. Na ni ithe wa mwiritu amuthuri wa wirigite kuragu. Ati? Ucio muthuri ucio niwe mwene mwiritu ucio wakwa. Na ndaroneka hamwe na mwana wake. Nikio tumite njuke kundu guku. Koguo we ni muthoni uri muthoni wa. Ndio ucio ni muthoni wakwa. Wa the former chief. Ya. The former chief ya. Riu tajira tere Bwana Kamau. Urenda kuteithia tere. Riu ndenda ni uteithia ati tumenye hari ari. Riu ni ora gwiri ni njiguite wira waku mwega muno. Mwaranirie nake ria mwisho ri. Akindu mweri muthiru. Mweri muthiru. 1 month. Okay. Ya. Na mwahanaga atia? Yani gotia na thina kana atia? Ndenda kuga atiriri kana kuria atiriri. We na muthoni guo ri. Boy ucio former the late chief. Mwari andu yani mwari ndugu reke huthire kio kio. Of course twari ndugu tondu no amenye no ukiri na kiria. No we na mwiritu wakwa.
na riu ri ithio ona gukorwo nake ni ati muno twakoragwo nake kwage na kaundu thini wa muji tondu kiwe watho ni gutira ukirangara ngu na twali very close muno koguo twatithanagia maundu mothe mwari sawa sawa kabisa kabisa well kesi yo mbona kama ule ni case sensitive no yugo na nyuri uta family ta family we no we family no yanto to dake ori wa family ni ate niki mulona niki ni niki kikoro kyage kihare hagire na thina nyiri ahu niki ojukire nigetha nae undeithie ndure andu makiarage makauga hihi no korwo hari kaunta ko nikiro gikuria kiuria kiu ni guti undu njugi koguo na bwana chief na guti maundu makiria mungiuga gutiri okay so na riu thina uria munene kuona atiriri oni chief woragwo oni mwiritu wako nake ndaronekana mwana wake nake na andu au aina okay na riu relationship ino ya kuna na your daughter yana ate ni njega tondu ni mwiritu nyendete muno niwe ndutire maitu bwana Kamau ile ndokire guteithia but driver did I have a very strong feeling durajiro horwama durahenia ni guti undu ugu ndakwera ugu no guko durahenia durajiro horwama kone ndakho ni ndiki ukire guku ni ndakire na ni ndakwera o uria kuri tondu kiragira tumagwire ugu ri wajira mwali close na the late chief yes na wajira muona nite mweri 1 month ago ado mali close matibati guko mataranirie icha ikuhi so narikio kira tumagwire I don't think ni urajira horo wama bwana Kamau ugo no gutike kwera ndi undu ukijui ndi no undu ukijui haya mwiritu waku uyu mwiritu waku uyu ureta na mwana nake ni atia ucio nake ndio undu wake riu ndori horo wa uria mutarainio nake relationship yaku ucio ni mundu nyendete mwiritu cyo ni mwiritu origi ni gukurite ni ndimwendete muno na niwe nduite maitu yini niwe nduite maitu thikiria bwana Kamau na ndego maundu macio mothe okay ni uragu horo character yaku uri muhono ndungihenania but I'm still not driver hari kaundu wikite atia hari there's something you are not drajira hari kaundu tarajira na jira ngui Kamau ni urahenia ni ndakwira ohoro wa ma mutino nduki wira wakwa ni wa upelelezi uthuthuria na kuligana na rajera okay nata wa mashisho acha Kamau mashisho dumoy acha dole wa mona acha mani nyonaga ni miaka kitu kama menda kifaa kwa ingu Kamau yes sir ndakwira na ningukwira ringi ni urahenia mashisho maya ulauga ti maku mama chiti mako dona dole wa tamarorega ni ndimashisho tamaya no matimo mako ni ule mashisho tamaya no matimo timaya tondu mako mali kwa futi Kamau ithi ndukire guku wiritwo wira wakwa ni mwega that is exactly the truth na gikwira uhoro wa kuhenia
Nona macicio maya haria mararĩ kana haria ndĩramoire haria ndĩramoire nĩ haria gĩko kĩu gĩekĩirwo kĩa kũragana. Nĩwanyita? Na thutha wa ũcio woguo nĩ matuĩrĩtio magathuthurio makarorwo thĩinĩ wa laboratory na gũkoneka nĩ maku. Thikĩrĩria Kamau. Ũthuthuria ũronania DNA ĩrĩa ĩrekirwo kana kũronanĩkire nĩ ũndũ wa DNA hii ni yako. Mako mai kwa fundi. Kamau. Yes sir. Thikĩrĩria wega. No thikĩrĩrie. Kwĩragwo atĩ thikũ cia mũici nĩ mĩrongo ĩna 40 days. Na nĩ wega mũno ũguo twamenya na ũguo ũrereirwo ofici ĩno, tondũ eventually ningekupata no niwerehe. Nĩwathikĩrĩria? Niwerehe. Reke ngĩkwĩre na nĩgetha ũmenye kana nĩ ũkwaria ũhoro wa ma. Sasa ũthuthuria nĩ njĩkĩte niĩ personally na harĩa nginyĩte thĩinĩ wa ũthuthuria wakwa nĩ ndakuonia evidence ĩmwe, lakini bado niko na evidence, ndina mawĩra mangĩ maingĩ. Koguo ngĩkwĩra ndũraria ũhoro wa ma. I know what I'm saying. Ndũraria ũhoro wa ma. Now thikĩrĩria, ũrĩa tũraria ũhoro waguo haha Bwana Kamau, tũraria ũhoro wa kũragana, yani mada, ũragani. Na to ũragani ũguo, ũragani wa a government officer. Na ndiyo kana ũramenya ũhoro ũcio. Ini kisa ambao hata ginya minister wa Korea wa security. Kama sijui kama unaelewa. Ora huo rajira ri utaniri officer tatu ningi kumuria kina ni wena mwitu wako. Ginyiki. Nore na mwiretu na nima nore na mwiretu wako. Digite kirati ya moto amajimahaniki. Tajira tirere. Mwana ũcio wa mwiretu waku rĩ? No. Ikarutia mwiretu akire wakwa na kaunika ngine nikaguka. Please. Kamau. Ndakwĩra wega, I know more than you think. Ũhoro ũkonainie na kesi ĩno. Mwiretu waku nĩ ndĩmũĩ. Mwana ũcio nĩ ndĩmũĩ. Na wacha nikwambie, wewe kwanza, wewe ni aibu kwa wanaume. Na ati mwana ũcio mwiretu ũcio ũrauga nĩ morĩte na mwiretu waku. Wewe ni mtoto wako? Ini mwitu ndake wako. Tio ũguo ndĩroria. Kairũ tukauga ake rĩ nĩ kaũ. Ni ndiamenye kule mwana. Nitiwe. Listen. Na ndona tondu nĩ harĩrie kũrũgama ũrũgamĩte rĩ. Nimekwambia evidence iko. Nimekwambia hii already it is confirmed, proved ati nĩ maku. Nĩwanyita? Ngũhũpagi kana gwĩciragia hihi rĩ nĩ ũkũ open up wario ũhoro wa ma. Kwa sababu nĩ ũĩ thĩna ũrĩa kana ruo rũrĩa ũkosete mũirĩtu ũcio waku. Ũrĩ na idea hihi? Ni ũtũndũ njũĩ ni. Na gũthũkĩrĩria maũndũ we ũgacoka ũgathiĩ tondũ because I believe we nĩ wekire gĩtendo kĩu. Kama wewe ni muuaji. Ai. Ndirakũhitha. Na tondũ ndirakũhitha tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Na listen. Hata kwako kwaria haha ũhoro wa ma, lakini utasimama kotini, ni lazima utaongea. Ushahidi utakuweko. No nginya ukiatia. Ndakwĩra thikũ cia mũici nĩ cigana? 40 days. Na mũthenya waku
wa mĩrongo ĩna nĩ wakinya. Hii kichwa yangu naona ule hana oti mutu ujitikire no igwa ni miaka ĩrĩa ndutĩte wĩra ni mingi na koguo ri tiga kuhana ta waacha kunichezea akili. Sikiza, kutoka sasa na ujitikie we ule mugeni wa thirikari. Ate Uguo ndoiga, you are now a state visitor. Ndirenda kukwira atiriri, haha turaria nawe ndurauma uinukite. Sijui kama unanielewa. Ndire ucoka unyite tukijitikiria kuhurira wakili wako. It's okay. Kuhurira wakili ni sawa. Hiyo ni right yako ya kikatiba. Wewe hurira wakili wako no. Hapa usitoke umuhurire ulio hado haliku. Hado hau. Halo? Wakili ule mwega? Ni kwega muno. Gukite ku ripoti uhora mwitu wakwa orite na kana gake riu ni ndoka guku ku ripoti ningi mawanyita. Ndiukenda ukenda yenya to magu ati guku ndikuma. De guko that the floor on nyumba iyo that the floor na yukera ihenya to magwa guku ndikuma. Thank you. No gani muno please. Haya. Ate kama on a very very personal level. Taboti kuria mutimia dimu. Nyabe kuria mutimia. Okay, sawa. Halo? We mwega? Ndi mwega. Ti kwega. Ati nduri mwega niki? Edio kire guku. Kuripoti horo wa muitu witu. Uta makanitha coka nikinda wanyitu. Niki makunyitira muthuri wakwa? Magwe ndirauma guku. Ai ni koru muno. Haiya nini wa makia. Na oke. Niguka riu. Haya. Kiyumireria. Sawa. Okay. Munene ri ona kono weri ni ndire hire no juke guku coka ninge unyite utake huruta. Tajira tiriri ithe ndunjirire ati relationship yaku na muiritu waku ni sawa. Etigo? Ni njega. Hiyo ni kweli? Ni njega. Are you sure? Ito muiritu wakwa ri ni muiritu wakwa ukiote kati ya goro di daddy ya muiritu tochio joke gutukati kule maundu mangi ati. Okay. Sawa. Kijire horo wa mwana wake muiritu wake no ujire undu kunaine na muiritu ucio. Ni mwana wake ni urajua ni no muiritu wakwa ni muiritu wakwa mwana wake ni ndiui. Atiriri mundu gwitwo Kamau gusha nwanyi tsada kuria muiritu wake mwana wake uloga ndui horo wake nditi horo
Hello. Bwana Mwangi. Mzuri. Ni ndio Luli. Kuna hii case ino ya the chief. Na harĩ ũndũ ngwenda gũkũmenyithia. Ndĩna mũĩkũĩrwo number 1. That is ndĩna main suspect haha. Gũkũ ofici-inĩ yakwa. Well, I know I have all the evidence. I have it all. Sawa. Nimukogora. Yeah, I'll be waiting for you. Thank you. Sawa. Yes, karibu. Yes, Mr. Mogo. Yes. Bwana wakili. Thank you. Kale we. Nini. Karibu. Yes. Karabe. Thank you. Horo matuko. Ni mwega muno. Yes. Na nitulika director ni mundu. Tulika ina gatene. Kai urathiite kana. Ni kamucemanio nyuma handu. Ndahorirwo ni client uyu wakwa. Riu ndamba gutika nginya meeting yo nyuma nayo. At least nigetha ngiuke menye ni atia riu arakienda nigetha tukiaranirie nake. Ni ndona ni ahura thimu na ni anjira ndimuhe kahinda ahurire wakiri wake thimu no ndikugaga ni wera nie koguo no murugamagirira ni ndimurugamagira manairie kahinda nake okay iko tumenyanite that is good hoera ni arabatara wakiri tawe nego ne ma tondu ri ndetwerere mbere yake ri ndigukuhitha ti huthu nawe wanakorwo na mashira na niwe kuri mashira mamwe maritu sasa nego okay ni ndikwenda gukwe ni agukwira tondu ntwaragia nake haha na maybe no ko kuri maundu hihi agukwira tanekate atana so nego ne ma yes ndakina no gukuona thank you yeah riu ngwihoyaga hanini at least undekereria na nigetha hote kũrania na client uyu wakwa nigetha at least nani menye uria tugukirora maundu macio ni sawa hatina thina na tondu we ni njui ni uhoro wa mawatho ri uria ugwika ni ku make sure ati ndana mutinauma mutinauma ja compound sasa then make sure ni akate ni acoka ndieka ni mojo no make sure ni mane o wathie nake ri riu uyu ri moko-ini makwa kabisa gutiri undu ungihitana ni njui ni njui watho gutiri undu ri no problem yeah thank you okay tukoranirie hanini alright dakika minutes okay unajua kama mtendezi ni nini ahora okeda Makigwe ndio mundu ni makwagira we jamu yori chaputa yes na wanachira maige na wanajirira fi riu ri athaisi orona mwega thank you riu Mr. Kamau ri kuringana na uria ndaigua detective akiaria ri no nginya tukorwo twibangite tondu cira uyu ti muhuthu uria we ungiciria riu koguo nie ngienda o undu umwe kuma kuri we unjire uma wa ngoro yaku ore wigie horo ucio utakuhitha atia kana atia ni kegwire undu ni no hinyiririe muno no nguyumiriria ona wakahiti wakairitu tekegwire na guhuku ni wega totulio nawe uti mundu aigwa ndeto ici na riu tukinyite ri no nginya ngwire ndeto ciama
Gwira mundu uyu wahikitie mwitu wakwa ri aturite ari muigwa thiini wa mwiri wakwa ni mundu urari arrogant muno aturite ahurite mwiritu ucio wakwa akamuteza ngaigua hinyiririkiire muno ona riu gakiuga atiriri riu ni ati hangithi riu undu wothe nukuona option gikinya handu kiona undu ni utuikire too much muno ni mwenyewe ngiciria ta ndingika ngigeria ni atia no ni ndekorire njaritie andu acio nio tukiaria nao na ndarakarite muno ni ndahurukirie mundu ucio koguo we no wamuragithirie ni tondu niahete thina munene muno no nä agina gathina kamwe hau mwä rä wate hau tweteire mwä rä å cio macicio makwa makä go na å ndå wa kå makania na å ndå å cio nä wamakirie må no na wä tigä re thirikari yathi magä kaga analysis magä thima monekire nä makwa Kamau wä nama hatirä å ndå å ngä å ngä enda menye tiga maå ndå macio wa njä ra nä getha hote gå gå teithä rä ria harä rå gano rå rå ndeke ngwä re å wa ma nä ndatua itua na må ndå watua gwä thamba nä gwä thamba biå he horo ndä rathikä rä ria Kamau reke ngwä re niä må itu å yå å rona å gä two Kagure å yå wakwa rä kwä andå twakinyire niä kä ona rä u ti mwana wakwa ana atimia må timia na ndike ngumbå rä å menye rä gå tirå ndä rakå hitha he horo ndä raigua aä na mwana wa mä aka 18 my god mwana wa mä aka 18 mwana waku wakwa ä ndå njä rie kwä he horo Mr. Kamau yes you mean you have a daughter with your daughter of course yes ta njä ra atä rä rä mwambanä rire nake ena mä aka ä igana angä gakinya hau 14 years yeni Mr. Kamau kå ringana å rä a maå ndå macio mahana na ndathikä rire rå gano rå u ä yo nä defilement na ä yo no wohwo for good no ni nä ngå gå cirä rä ra hana ta wakiri waku tondå nä wetä kä ra kå njä ra maå ndå mothe na wanjä ra å ma no na ngä gå ciragä rä ra rä niä hau ngå kå rä hia 200,000 nani nä kå riski ngå korwo ngä riski tondå tå rageria kå frame maå ndå nä maå ndå wä kä te no tå rageria kå rehe maå ndå macio tugä ka wä kä te niä ndä enda gå kwä ra atä rä rä mbeca rä ti issue main objective nä kä cio nä ethire niä korwo nä thirä te rä and I promise you wona wa å ndå wathira ndikaga kä ndå nani ngeka å rä on top na niä ndingä kå disappoint nä å nä macira mangä maingä må no twanacirä ra nginya macira ma andå moraganä te mekä te nginya maå ndå manene at the end of the day å kona må ndå å cio ndanatuä rwo na nä atuä ka nä ahotana ci koguo ona å yå waku rä ti cira må ritå nä cira må hå thå na nä å gå tuä ka nä wacirä ka na ndå kuohwo na kä hoto nä gä kuonekana nä å gä ka å guo nä gå kena må no nä å guo ndakwä ra nä å horo wa ma na å rä må irani ndi ndakå hä tä rie nä å ndå å yå wathira å guo ndakwacuä ra nä guo ngeka aya nä ndakä igua maå ndå macio rä u nä tå gä coke wabici
Mr. Mogo. Machoka. Twacoka na nitwaranaria na my client. Yeah. But according to the story, kurikana na maundu macio ri, this man is innocent and I am ready to defend him with all my resources. That's sawa. That is your right. Yeah. Ta wakili wake ri. Ndio ni right yaku kwariria mundu waku uria kwahoteka. Nema. Sasa riu ni kugo hakwa no nginya riu ndimo defend. Yes, karibu, come in. Hello. Hello, bwana officer. Yes. Karibu. Thank you, mwana. Yes. Yes. Ndidekinyia. Noka. That is Kigurire gathimu. Niguhire thimu. Na ndakwira uria kuhana. So uyu wakiri ngwicia wanacemania ndugikumutere mwacemania nake. Aririga muno ni ndumona magoti-ini ni akora. Yeah, exactly. Akora macira maigana ona. Uyu tagwo bwana Kamau. And he happens to be our first suspect. Na niwe kukwira alimu-ini. Uyu Bwana Kamau. Okay. So case you know decorate handle. I know, I'm aware. So I have compiled a file. No, maybe afterwards, I will hand it over to your office. Yes. Bwana Kamau, kweli uria kwiragwo gutire ihenya ritakorwo na mwisho. Cira uyu nwamenya ututengeretie muno. Ndikiui tondu andu aria maurumirire tutaragikoma tariu why turerirwo kesi ino yakorwo tutarikitie makinya maigana ona twiharirie kuinuka no tukiri na munyaka ni munyaka aitha ona ndira munyaka. I think it is so by the grace of God tondu niwe wirehire. No ni uwe nyoni ri kuhuma gutiri muti topaga ngwicia ntaguo riu haha ri eno ga nirahumire riu muti niguo irumbite no no wamenya turaire tugika firigiceni twayo tip off twathi mukawa fulani for your information. Mukawa? Okay. Mukawa twakora suspect. Okay. What do you mean? Twarumagirira oguo twakora kuu ri ta heaven nekeneire ikeno cia mithemba yo atiga officer bwana inspector tabetige urauga muthini wa mukawa. Yes, mukawa-ini kuu twakora suspect ucio kuu na riu ri ni suspect ni amuthemba uriku muthemba tondu do it. Officer Mushiri. Yes, sir. Come. Muthemba ni uyu. Bwana officer. Bwana inspector. Ni dona. Yes. These are the suspects. Suspect wakimona. Tukwenda kumenya. Okay. Bwana inspector. Alake nyabe jalie. Nigetha ndeto igie na utheri up to where we are. Na gwire atiriri. Kesi ino already ndeto yahanike. I was engaged. All right? Let's get to the truth of the matter. Tondu hari na uma wa ndeto riku. Na nima ni murutete wira, that's okay.
but there is the truth. Hari no horo wa ma uria wikete na niguo that is what I was following. No, ndirafuatilia nigetha horo mwa ikete. Sasa tiga oyo tuli na hold on. Mwama mtamukawa itimu. Yes. Mekenetie muno. Sawa. Na gĩkwĩre atĩrĩrĩ ũhoro wa gũkorwo mũkwa ũcio rĩ, it is me. What? Yeah. Nini tondũ rĩrĩ rĩrĩa ndaforire ngĩambĩrĩria ũpelelezi wakwa na ũthuthuria wakwa harĩ direction ya ndwarire na ngĩmenya ũhoro mũingaingĩ maybe before mũkĩmenyete inyuĩ no ngĩona harĩ na ũgwati handũ ati wona obici yanyu yambĩrĩria kũfollow haha hahota kũgĩa na thĩna na ndake ngwĩre bona inspector, and you know this, andũ aingĩ manakorwo marĩ innocent na makaingĩra kũrĩa gũtagĩrĩire, andũ manathiĩ kĩng'ong'o just na gũtirĩ ũndũ mekĩte atĩa na ũgĩthikĩrĩrie niĩ nĩ ndamaterire kũ na ngĩmera maikare kũ. I don't know, ndiramenya nĩ atĩa no ko harĩ mũndũ ũramũtipire maybe nĩ monirwo nĩ andũ, but the idea was maikare kũ nginya tũrĩkie investigation. Thirikari nĩ ũkĩoĩ guoko kũraihu. I think so. Yes. But nake Ngai nĩarutaga wĩra na njĩra yake tondũ rĩrĩ no akĩona nĩ okire. Anyway, now thikĩrĩria, there's a story behind here na no nyende gũgwĩkĩra in the picture of the whole thing kana nigetha umenye exactly kana ũrĩa kũrĩ tondũ because ũrĩa ndĩrakwĩra tondũ I have everything is documented. Maũndũ mothe ũira wothe nĩ documented. Koguo tigwĩciria ndĩreciria ũguo. Now nona mũthuri ũyũ njĩrire Bwana Kamau. Yes. Ũcio nĩ mwarĩ. Yeah. Sawa. Bwana Kamau. Father. Yes. Mũthuri ũyũ ũkire na anjĩra ũhoro wa mũirĩtu wake nĩ orĩte ũyũ na no ende ko engage, actually agoka ko engage atakũmenya already nĩ engage to no nĩ mware no na rindi kũmũmenyaga, but in the process ya kwaria ndarĩkia kũmenya no. Rĩu rĩ harĩ bothe, and you know that handũ hothe hakĩgĩa na ũhoro wa kũragana there's always a motive. Harĩ na gĩtũ. Exactly. Etigu, from my investigation mũthuri ũyũ right from a tender age ya mwarĩ harĩ ũndũ wahanĩkire akĩgĩa, and they have gender committed relationship. Tondũ relationship ĩkoragwo ĩrĩ ya andũ erĩ mekĩte atĩa, the right people. Okay, no, from a very tender age this man ũyũ ũramwona haha ithe wa mũirĩtu ũyũ, okay, nĩ engage na ndeto ĩtarĩ njega. In other words, nĩ hagĩire na ũndũ ũtagĩrĩire gũkorwo ũrĩ ho gatagatĩ-inĩ kao ka ithe wa mũndũ na mwĩrĩ ngũcia nĩ ũrageria nĩ ũramenya ndĩrauga na nĩkĩo gĩatũma ngwĩre that is the motive. Now kuma hĩndĩ ĩyo rĩ no thikĩrĩria bwana inspector, listen, kuma hĩndĩ ĩyo akĩgĩa na obsession, he became obsessed na mwarĩ, na kũu kuma rĩrĩa mwarĩ ahikirio nĩ mũthuri wake ũcio ũrĩkĩtie kũragwo, ũyũ mũthuri nake ithe wake onaga ũrĩa atarĩ competitor, yani agĩtuĩka thũ tonio nĩ ta ũrĩa mũndũ angĩya mũtumia wa ene. That is that, hiyo ndio obsession ako nayo. Koguo ndenda gũkwĩra atĩrĩ bwana inspector, these two, this lady and the young girl there nĩ andũ innocent, hawana hatia. We have the main suspect here with us. Bwana Kamau, kumagia ndagĩka ĩno wĩ moko-inĩ ma watho, you are under arrest. No ũndũ ũrĩa wothe ũngiuga kana wĩke no ũhũthĩke against you in a court of law cira-inĩ waku. Amka twende. Yes, please, Inspector. Make sure that my client is not harassed.
ndagatuike harassed agitirwo kuringana na watho uria ugite. And I'm ready to protect him as per the constitution. Tugicemania igoti-ini. Twende. Please. Investigation hii na mbere. Tuonane mahakamani. Kagure. Kagure. Nkwa kuithuira mukonyo. Twende. Tuthi.